Ngea soko, ametujengea kule Kajeru, anataka kutujengea hospitali. Na ninataka kusema hapa nikisimama governor, ile hospitali tunajenga pale, tulikuwa tumepitisha budget. Hiyo ikaenda hivyo kwa sababu ya wale walikuwa hapo kwa hiyo shamba. Hiyo shamba mkijua wale walikuwa huko kitambo, mnajua hiyo shamba ilikuwa ya hospitali na ilikuwa ya shule. Watu wakakuja wakagawa na wakaenda nayo. Wakati tunaenda kujenga hospitali, mimi wameenda wamenistaki. Kesho niko kotini kwa sababu ya hiyo shamba. Na mnajua ni yenu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ya kwamba wakati mtasikia tumewaita tuende pale tuchukue shamba letu, nyinyi wote mkuje. Kwa sababu mimi nimesema kama watanifunga wanifunge, lakini lazima tujue hiyo shamba ilikuwa ya nani na lazima tujenge hospitali. Kwa hivyo kesho mimi niko kotini pale Kikuyu na nitawaambia vile nitawaambiwa. Gavana wetu anajua hiyo maneno na ninajua tutashikana ili tujue shamba ilikuwa ya nani. Kama kuna mtu amekalia shamba ya serikali atoke, tujengewe na gavana wetu hospitali. Pesa imewekwa na iko hapo inagojea tuingie. Kwa hivyo mtuombee, hii kazi haikuangi rahisi, lakini mkituombea mambo itaendelea vizuri. Si ni kweli? Gavana witu tugucokerie ngatho ni tondu wira ni uraruta na tugukwira tukunyitireire 100%. Na nie hari undu njugaga mungikona mutongoria uramutongoria wega munyitirerei na mumuhoyagire. Gavana ingenda gukwira thaici uratwirire ni kuruta wira na kuruta wira. 2027 siasa cia kinya ni tugoka gukuhura. Ona ithuĩ turia siasa ciekaga atia cihuragwo. No thaici mureke tumurutire wira, tumurehere maendeleo na maundu mothe. Githe tiguo andu aitu. Gavana wira ni urutite guku gitaru na ngucokerie ngatho. Tungitua gutara mothe ona ndingirikia haha. Twina thoko, twina kuria Kajeru, twina shedi cia nduthi, twina barabara turathondekerwo ira twarikirie na handirikite biu na ni kurika na ni turaririe na gavana mabara ni tukurora. Ni turekereirwo matawa onokorwo ti kundu guothe. Face ya mbere ni gavana ni aguka kuhingura ni tondu ni turikitie. Mawira ni turutite maingi biu basari. Ithe tutiraciona. Onokorwo tutireheirwo gavana ni ararehe ni kubanga arabanga tondu athiaga na mubango. No igire ni worirehagira na ki na guoko gwake nigetha mukamuona akamwira nicio ici uria tweranire na inyui. Wira ni turutite ka tutirutite? Ni mugutuhoera tuthie na mbere na kuruta wira, tweherie maundu ma siasa. 2027 Ngai niwe oi kuria gatutwara. Rekei twambe turute wira na gavana wa Matangi, tutige rigace itu riria tukauma mukoigaga muheshimiwa Thogori mena gavana riria mari wira-ini ni mekire ona na ona na ona. Wa mwisho ngienda kuga gavana witu anake amatindaga makinjira ndimethere wira. Ondahitukira haha na iritu manjiraga twethere wira na nie ni ndimeraga ninjiraga gavana witu no kuria twathi hindi ria tuokire wage bill yari iguru muno na agitwira ni akugeria guthia kioyaga urie kuhota na tondu tutiganira ithuothe ni twaritie na gavana uhoro wa uria tuguthondeka mabarabara ni twaigire haria thiini wa polytechnic ni tuguthondeka ni aguturehera machine ya kaburo nigetha ndake na iretu tugathondeka kaburo tugathondeka mabara maitu mukona mawira na ciana cianyu itaria githe ti wega tondu ithuothe tutiganira no nguhoe gavana witu na gitio hari okuona handu njoera andu 10 kana 20 tukaigweka gatura ni tuoete mundu na ni njoi gavana witu ni athikagiriria na ni mundu mwega. Undu ucio ngwenda kuga o undu umwe, rekei tunyitirire andu aria me thirikari-ini ni mwiriria twathuranaga twambiriirie haria iguru githe tiguo. Mureke turute wira na hindi wenge yakinya Ngai niwe oi kuria gatutwara. Githe tiguo andu aitu, tutikarwe tutikamenane, rekei turute wira. Nyitirirai gavana wa Matangi, nyitirirai Thogori, nyitirirai atongoria aria angi, twareherwo maendeleo tukauga atia Ngai arogocwo. Githe tiguo andu aitu. Koguo njuge Ngai aromurathima gavana witu ni tuwi woka tondu wa mwaki umuthi na thengio tondu kuraheire hwai na gavana ko umuthi. Muri muona gavana ta ucio ati arathia kaiga ndeguthi kundu kungi eguka ambe arore aria mahireirwo. Githe ndaruta wira mwega. Undu ucio ngi ndimwire uyu ni dadi witu na ni njui ni mureyuria mukoiga aya ni makiheo ithuĩ twatigwo atia. Dadi agiuka mucii ndokaga moko matheri. Koguo no tukuinuka na kanyamu tuthie tukiugaga gavana witu ni wa Matangi na tumuhoyagira na tugaga ni wa Ngai ate tugaga ni wao nyonia itu okorwo ni mukamuhe miaka
Eyo yake 10 yothe kuri andu mataroya tabei muoe moko munyonie mundu kahe gavana wa Matangi mundu wa ciiko ndikwenda kwaria muno ni tondu mathaa ni mathiete muno aria maranjuragia basari yo dadi witu ni akumwira ni ararehe na still ni mwene maheanaga ki nguku tucui agacoka kaheana kingi tukurwe akaheana kingi haya bebe na kaheana kingi na agacoka ageka ati ungi agatiga ikia mundu ki good muhurira yuhi rwega haya ndirenda kwamba kuri aheshimiwa mekundehete ayothe murona ni aheshimiwa ni mukwenda mumonde tu muone ona ni manyendete na ni mendete andu agitaru na ni mokire nigetha mamunyitirire karibuni hapa ndagika imwe mu introduce ndagika imwe okay sawa rugama iyo haha tu kai murugame haha haya tondu wa time governor araiga mathaa ni mathiu biu aya ni waheshimiwa aria mandehire othe aya murona tumagwete ritwa uyu etagwo Kang'ethe aumite kundu gwitagwo Ikino muhurira iruhi uyu anaitwa Brian Simiu pia ametoka Kahawa Wendani mubaruya uria muthure uyu etagwo Wanyutu nake aumite kundu gwitagwo Githunguri muhurira iruhi na uyu ndari mundu riria mundu utari mundu no unyone no ngukunyitithania nake uyu ungi nake tumwitaga ndagitari Muhinja uyu ni urugamirire mwena wa health aumite kundu gwitagwo Githunguri pia haya unake etagwo Wini nake tukoragwo nake Buge muhurira iruhi uyu etagwo Wangui haya nake aumite Karuri muhurira iruhi uyu etagwo Muheshimiwa Jane nake aumite Juja muhurira iruhi rwega uyu etagwo Wambui wa Bagi nake ni wa Gikuyu muhurira iruhi rwega uyu nake etagwo Rahab nake ni wa Gatundu muhurira iruhi rwega uyu etagwo Sipi nake akoragwo haha thiru ni wa kugwitu Kabete Ngai amurathime uyu nake etagwo Sheira nake ni wa kuria Gatundu Ngai amurathime ni thikaga ni Gatundu haya uyu nake etagwo Monica nake ni wa kuria Gatundu pia uyu nake etagwo baba yao nitukoragwo na mama yao no ni baba yao etagwo Cedric nake aumite mwena wa Ikino Ngai akurathime uyu nake etagwo Koi nake tukoragwo nake Buge muhurira iruhi rwega ni wa kuria kundu gwitagwo Githiga haya Ngai akurathime uyu nake etagwo Icembe wira wake ni kurima o haria hothe hathi arimaga na akaruta wira ni wa kundu gwitagwo Gikambura haya uyu nake tumwitaga Mwarimu ni tondu nake akoragwo committee ya education nake tumwitaga Napoleon athuritwo kundu gwitagwo Ting'ang'a muhurira iruhi rwega haya twe nake uyu nake etagwo Shugi nake ni wa kuria mwena wa Kiamba sub county haya Kiambu Nduberi muhurira iruhi rwega uyu nake tumwitaga KK athuritwo kundu gwitagwo Mucatha na ni kamwana kega muno na nikendete Jesu kahurira iruhi rwega haya twe nonge haha nake etagwo Muheshimiwa Koigi nake athuritwo kundu gwitagwo Cianda muhurira iruhi rwega uyu nake ni mumui etagwo Muheshimiwa Muigu nake ni neighbor yakwa haha Kino na ni anyitagirira muno ni tunyitanagirira mwena uyu muhurira iruhi rwega haya twe nake uyu nake tumwitaga cute muno ria muthaka etagwo Tisha Alice from Muguga araiga arenda kugeithania ndagika imwe na ndugakiri Bwana Yesu asifiwe murega andu agitaru andu sikia hapa murega andu agitaru andu aria twathomaga Kanjeru muri okuo mwathani agocwo koguo hamwe twetagwo Alice wa Ngui wa Kamau kuma Kanjeru kune kwa njiaritwo na tuoka kumwira pole muno ndi undu wa mwaki na aria mararuzire ciana na governor tukwendete muno andu akabete ni twitiaga nawe totuga ndigai tugagwiciarira niguo ni turarekia hau turaregera hau nginya miaka 10 ethire Ngai amurathime amen thank you muhurira iruhi uyu nake ni neighbor yakwa etagwo Eriko wa Rami na hau hange turamwita Kabro tondu nicio turekira na governor wa Matangi muhurira iruhi rwega akiamugeithia ndake imwe tondu ni neighbor ndake aya andu agitaru hai watu agitaru hai Jesse Jesse ya leo kiria giturehire kile jambo ambayo imetuleta ni wale ambao waliaridhiriwa na moto jana na kutoka county assembly yote ya Kiambu na kutoka serikali ya Kiambu ambayo inaongozwa na governor wa Matangi tunawaambia poleni sana gwito tugaga ndumekoragwo iyo tuku
no rucini ni gwikaga atia. Kikwetu tunasema giza ni ya usiku, lakini asubuhi tunapata nini? Mwangaza. Kwa hivyo mama, poleni sana. Najua sasa mko na giza, lakini asubuhi mtaona mwangaza kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Niguo kana tiguo? Leo ithuĩ nĩ tũkenete mũno toguo mwerwo nĩ mweshimiwa. Niĩ njĩtagwo Eriko Walami na twĩ majirani ndĩ haha Ũthĩrũ. Nĩ mũĩ Ũthĩrũ? Nĩ mũkũiguaga? MCA wako wetagwo atia? Niwe ũyũ? Aya, na gavana witũ nũ? Nĩ ndagĩtarĩ ũyũ twethurĩire kwenda kana kũringĩrĩrio? Nĩ ithuĩ twendire na tũrauga nĩ araruta wĩra. Thogori nĩ amwĩra ũhoro wa ECD. ECD twakĩte ECD 239 Kiambu ng'ima, na thaa ici tũraria kwĩna ingĩ 60 irathi na mbere thĩinĩ wa Kiambu yothe. Andũ gũkũ rĩu marĩũkaga gũthakĩra Kanjerũ ĩno itũ, ithe tiguo? Rĩu mĩbira ĩrĩa mĩnene ngũthi ĩrĩthakagĩrwo ha? Mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte? Mena thogori thĩ matiraruta wĩra. Rĩu ndĩrenda tũmuonie ngeithi iria tũraugire cia wa matangi nĩ ũndũ wa mĩaka 10. Twĩ hamwe? Nĩ mũkwenda gũcimenya? Na wega umaga nakũ? Wega umaga nakũ? Rĩu ndauga harambĩ mũkauga wa matangi, ndauga harambĩ ya kerĩ mũkauga 10 bila breaks. Twĩ hamwe? Haya, kana tuge 5 tena? Haya, tuge harambĩ, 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 harambĩ. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na heka ũndũ ndĩũka kũmwĩra hĩndĩ ĩmwe, no mwenda gũkaigua? Ndĩ na kariboti ndĩ nako kanyu. Ndarĩkia kũrĩa Ũthĩrũ rĩ, nĩ ndĩũka twaranĩrie. Hau nĩ hega? Asanteni sana. Tunataka kuendelea kwa sababu governor anasema masaa imeendelea na si ni vizuri tumpe time mzuri atuongereshe. Haya, tuko na huyu mlebo mwingine anaitwa Esther from Juja. Mpigieni makofi. Tuko na huyu mwingine anaitwa Mkuu. Mungu wa mkuu ni mkuu. Amesaguliwa pahali kunaitwa Lemuru Bibilioni na tunampenda. Mnamwamenyire mũndũ ũrĩa wathiĩte hĩndĩ ĩrĩa mathiko kwa rũĩtwo akĩhũrwo mũno na akĩiywo agĩcoka nĩwe ũyũ. Mũhũrĩra irũhĩ rwega. Haya, tuko na mwingine huyu anaitwa Koina, anakuaga deputy majority na anakuaga ameshaguliwa pahali kunaitwa Kiambu na gwake ndĩ kũrahĩte. Githĩ mũtionire mitandao-inĩ? No kuo governor witũ oima. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Twĩna ũngĩ haha hetagwo Mama Yo. Nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Nĩ mũĩ ndacokaga na thutha? Nĩ mũkwenda tũmũhe ndagĩka ĩmwe tu ĩrĩgetha mũgeithie tondũ twathurirwo tũrĩ o ithuerĩ tũrĩ atumia na mũgĩtwĩtĩkĩra. Rekei tũmũhe ndagĩka ĩmwe ageithanie. Andũ a Gĩtarũ mwĩ kuo? Andũ a Gĩtarũ mwĩ kuo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ya kwangu mimi kama mama kiongozi, ningependa kutuma rabirabi zangu na watu wangu wote wa Kabete, nikileta rabirabi zangu kwa dada yangu Jane Ndogori. Hii kasa imewapata mandugu zetu. Sisi ni wana Yara East Africa, na ningependa gavana, kabla huja nena na hawa watu wako, tupigile ile anthem ya East Africa, because hawa mandugu zetu ambao wameadhirika, gavana, ni watu ambao tumetoka mbali na wametoka katika East Africa. Na unajua katika Yara tunao ile jumuiya yetu ya Afrika. Na kwa hivyo ndugu zangu, vijana wetu, poleni sana. Mama ambayo umempoteza watoto wako, mimi kama kiongozi nilimpoteza wangu, najua vile mnasikia. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wote wa Kabete, mahali nimechaguliwa, na waletea maombolezi yetu. Tunawaombea Mungu awapatie nguvu wakati huu ngumu wa majonzi. Na Mungu wetu aliye mbinguni anaona hii uchungu na atawaripa maradufu na ndufu na ndufu. Tigwa andũ aitũ, andũ a Gĩtarũ nĩ mwatũheire kura na mwarĩ ũyũ witũ wĩtagwo Thogori. Inyuĩ mũkiuga mũrĩ gatagatĩ ka andũ arĩa metĩkĩtie ũtongoria wa atumia.
Wapi makofi ya kina mama wa Kabete? Mwatoto mabuge ithwe na ithwe wera wito ni kunyiterera moro wa maito wito oyo gwetwo gavana Kimani wa Matangi. Ne twekete wega kana tutiekete? Riria twaregete guku Gitaru ni mukuririkana bara nene iria twari nayo. Riria tuonete andu a gututhogotha magitwiraga gavana no mwaka inoke no mwaka tumuimpeach na ithwe tukimera akai tukimwire no tukorirwo ti ithwe tuikaraga bunge yo. Ne twekire wega tutiekire wega? Your Excellency, mawira maria wothe matarirwo haha ni mheshimiwa mwenzangu, mawira macio ndungihotete kuruta tiga ni kunyitanira kunene gwakwa na thogori na heshimiwa ayothe twi nao. Ni tugucokia ngatho andu aitu ni tondu woguo murarutira wira hwae noguo mutunyitireire na ni tukenete ni tondu wanyu. Undu ucio ungi, Your Excellency, andu aya tondu siriaga na mbugio na kuri ugwati munene, andu aya gwitu Gitaru maraiga utoria Kabete maraiga ona kuria twathie Kiambaa noguo turaiga Your Excellency, twina thina umwe ta atumia akia riria munene ndeto eno ya Linda Mama yathirire noguo atumia manyitirwo ni thina tondu Linda Mama ni atunyitagirira. Atumia mwekuo ni igana mangienda Linda Mama ecoke tondu ni atugitagira ithe tugu andu aitu. Linda Mama Your Excellency, riria urari na Wamatangi kia na netoi ni gucoka tondu SHA eno na SHI na SHA na SHE ciothe ciukite cigathigitha na riu nitoi ni ugucokia Wamatangi kia ugicokia Wamatangi kia. Your Excellency, ongirwo ni kuri kindu kirathinia andu aitu ni uhoro wa gukorwo atumia uramona mathi kugia twana makagia na mathina maingi ma biro no uhoro ucio ugatuika wa kumathenia na tondu ukire mucii na twina thogori ni ithu tukunyitagirira guku mwena wa Kabete na heshimu acio angi atatu no ucio ungi witu wa guthukia witagwo Alice na ithe andu ati waku ngwiririkanagia kindu kimwe ati Njuthubu riria athire ithe wao akienda kumenya kuria ari na akimenyeka kuria ari na ariu a nyina makimukora kiria mekirwo no guthukirwo. Riu andu aya ukimathukira wega tondu andu aya ni wa mucii kiria tuheanaga kuria kungi jeshi itu ikare sawa na atumia maikare me sawa tuinoke tuoya andu aitu me sawa kana ati andu aitu muturu wega thogori we sawa na njui maundu ni mekwagira ngai witu amweke wega na atiriri andu aitu ni moe maundu ni mokaga ni moe ngai oguo mama yo ngoro yake nĩ njega kana ti njega mugambo wiku kana ndũrĩ kuo andu aitu ihinda rĩa siasa nĩ rĩgũkinya. Gavana rĩgira rita rĩrĩ twambe tũrute wĩra twaimĩria mbere rĩ mũndũ wothe agoka na scoring card yake amenyitĩte na amenyitĩte na kanua ona ya gavana ithe ndĩgagĩũke nyitĩtwo hau hangĩ twaranĩrie ngai ndakĩmwĩke wega na mũrathime. Haya, nataka kumaliza kwa sababu ni vibaya sana. Tuko na OCPD wetu, tuko na OCS na wale wate wanafanya chief wetu na sub chief tuko na wao hapa. Kujani muef tu kwa sababu hakuna time, tuko na wao. Na tulikuwa na wao katika ile janga ilifanyika usiku, tulifanya na wao na governor wetu wao ndio walifanya hiyo kazi. Kwa hivyo ni vizuri tuwarecognize na tuambie mnafanya kazi mzuri. Wapigieni makofi. Hiyo ingine ya mwisho ndio gavana aongee sasa. Hawa watu watoto wao waliaga gavana na wamesema watoto wao wanataka kupeleka kwao nyumbani kwa sababu mila yao lazima wapeleke watoto. Kwa hivyo gavana, ningetaka utusaidie ili watoto wao tujue vile wataenda na vile wataenda masishi. Na pia watu unaona wameshomekewa gavana, hawana nyumba, hawana anything na wanataka kuanza kazi yao ile walikuwa wanafanya. So ukifanya vile utaongea, ujue vile utawasaidia, tutafurahia sana. Kwa hivyo asante sana. Tuko na ofisi yangu, shukueni mikono, msizende kusema hamkuonekana. Hao ndio tunafanya nao kwa ofisi. Na sasa tunataka kukaribisha gavana wetu ili atuongeleshe na ili atuambie vile anataka tufanye. Tukaribishe gavana wetu. Muhorera makofi mega. MC no agituhe karwimbo kamwe nigetha gavana wetu